Sky Cable TV Kenya, beyond the real. Akiri andikiri na kyo mama siru Digia kulisia nasi ya kwa ye Monyani Wenda gachana ndoga kenge tata ngoko Wadoni zilago Kaingene moro nyukua Matini oreraga Urone tebisha ya kwa Tondo wangai Indani kiyu Beto wakoa Nani zeto waku Were kora Ona mashiri ya makoa Iro doge Oe moyo koa koa Were kora Ona mashiri ya makoa Iro doge Oe moyo koa koa Uratsa wakore ware ore Vikereri yakoyara Ngamure keino kwatigo Oro yakui horere Omude nyazo kagira rosine Ongo koya mbere Kamere yakona mehango Mehango yago Bambia hola Ine ate anigeka Mehango enyume Tukagera ngoko ya mbere Nande nanduge nyuma Tukagera ngoko ya mbere Nande nanduge nyuma Hola Uka Indiri orari yonekea Nando kuena ekangiri No quiere rane de la norare Igosio de tu chica iguani Indiri orari yonekea Nando kuena ekangiri No quiere rane de la norare Igosio de tu chica iguani Hola Ne ate anegeka Ne ango enyume Tukagera ngoko ya mbere Nande nanduge nyuma Tukagera ngoko ya mbere Nande nanduge nyuma Iwanyonera mwiretu Muthaka mweru mwareri Mwiretu utari negene Ombitu nigaya kiendaga Na igwa ni ono wagikomba Na ni oete gitambaya Migangu oya madoadoa Ira tushi araba Mwiretu mwega muno na mubandu Muno na mwebi ageni Yetoro agadokyo kyongo Akona wega no adhiu Aria onde onge korore Marakana de maritera Ogesiria vekya uru Ose shoko moshie Ogesiria vekya uru Ose shoko moshie Aria onde ore Kenya Masetondo ni oeteria Inego dio tangerete Ukedi raru arongora Ori biere akue odio kono rekoti Ukere nitiro hetiti Anu kuaniriro Iyetu mwega morona muman Monona mwedi ageni Etoro agadokyo kyongo Akona wega no adhiu Ariode onge korore Marakana leke marigira Ogesiria vekya uru Ase shoko moshie Ogesiria vekya uru
si shoko mushie Yogesi ni eke uru Ifidi shoko mushie Jo Indirenda tuthi nawe Tuinuke kwanyu mushi Kodiga no kuote kodiga Na wazera joke no mbuka Amirigone tumuthie Amirigone tumuthie Domire thika ndorete mucie Yo amirigo ngethigari Igiara tothe mbere ya guthie Githie gicece nikia ngari Itana ngari nyetimia Ndona muthonia nyukite Eterera ningirugiriria Ina kaundu ningiriria Na sendari no kutu Indirenda tuthie nawe Tuinuke kwanyu mushie Kodiga na kuote kodiga Kawazira joke no mbuka Amirigone tumuthie Amirigone tumuthie Iwe ndoni urugari Iwe ingera ngoro Undokayo hamwere Wotene kuimbazini Iwe ndoni urugari Iwe ingera ngoro Undokayo hamwere Wotene kuimbazini Itauti ya kireru Itauti ya torero Auti ya tega kia mwenye nini okuimazini Inyawere ya gambia Inyoge kare ya koko Inyotere ya dena yoe Dono yo kinyotora Uka Unimenyete kore wendo Ni undu wangu tuwemeki Namenya naturaga wero-ini Kundu kwaririo ainene Isine kendo nitambe ndona Ndiramionire tumenyana Weri mudono angorire riko Tinige kuyo waimira Nikongwe amborire mirongo Kenda na kenda kurashiria Nikongwe amborire mirongo Nasiria siari maturandika Moço, queria bater. Caturando ele o santi bungo, do querer o meu Eu na chamara ya mumana, agane makula kenderia. Na imagine tiga no moasa, vamos sair de toronanire. Aquele dia go queria Tetia mugariandani Nikyongwe amborire merongo Kenda na tienda kurashiria Nikyongwe amborire merongo Nasiria siari matsorandima Ewa nona gogo koera neori Neumagia modu Ngongo na ngongo Tuika nyorokinya kwa mwandoi Ikoyo na dogone makinya Uratane kora mata Mondo ende zore okidari Aduka na kino zaniko Ika agati mwineko na pisa Kamisi mara tukava Inato maisha toga kasipo Aduma gato animaya Yedora utokerere Ikumagone osokabo Iyoko utiaya Utagera stibonigare Iyoko utiakerea Utagera stibonigare Uka Tatawana Sarimika sana Namenya wale wa mbele
timu igũrũko andũ erĩ mathiĩ mekarĩko mwena meciria matheru gĩndoraga thimũ-inĩ ngona mbica ngambici marĩa tũrekaga ĩna tũmaica tũgakacimbo andũ magatũani maya gĩthũra ũcokerere kumagwo nĩ gũcokagwo kũhutia arĩa warutagia Rusty Bodyguard kũhutia kĩrĩa warutagia Rusty Bodyguard Bibi wage shadow of pizza Tiarere konire tukira moko arĩrĩria ũkĩndiga tarĩ kwa ĩri no kĩriga nĩro nini ĩra ndoya nderu na mĩbuto atumia mũrĩro tu ibĩci nĩgũkiranĩrĩria ona kũmanagĩrĩria gĩndoraga thimũ-inĩ ngona mbica ngamici marĩa twekaga Tũmaica tũgakacimbo andũ magatũani maya igĩthũra ũcokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkũhutia arĩa warutagia Rusty Bodyguard ũkũhutia arĩa warutagia Rusty Bodyguard producer change beats Talking koi, noi ni naga mora mati mosie. Egi de na, dale iro apona makodia. Itu kagera tene, yone ikanana tote ideke. Pena wewati, pina wakuzoki no kuruga. Yedire kinanda, yakumoto koinagere amode nyae. Now I don't go around, I know we were talking about it. You need a Canada, Yakumo, we not get a more than ya. Now I don't go around, I know we were talking about it. Santa Monica, I get taken. TV Kenya. Hello. Hivi karibu gani mimi tambo ile alama ingine tiada ndio mmoja toga ndio kwa TV Kenya. Demo na karibu sana ndio na mmoja sana jirani na mmoja. Aiwa mmoja mmoja na mmoja na mmoja kewe adwa na yasporote. Ndio na mmoja inside mkondoni sana mnaga nikia hawo huwa. Wakaiwa karibu sana last bond hizo. Na kama ndio wamoja kwa Sky TV Kenya. Karibuni sana demo jitioga ni adwa diaspora adwa Kenya adokora mwana wa girigiri aliyemekora mwana wa Naikuru Githumo na Ivasha Kakamega adwa Gitegerode na adwa Githurai adwa Nairobi yothe hando ya Roma. Karibuni sana demo jitioga ni kwa Sky TV. Ngaiwa moya mwende na mweke wega ndatweka wa kuingira na ndoka ngiria tumahiga die atigana na tuo na ndina mwiri mwega by the way mwiri wakwa no wagirite biu thengi muno ni aria baingirite muthi na mbere na gutagia andu na gushare biu yes ndake munyita ogeni twina mundu witwo last born kundu guku ni warato twara huwa mwigi wake tutwara wega piu na no turathie na mbere nake ndiri kwamba gutambura andu ame mitambo-ini to ni ndirona ni muingirite fiu man boss wangu arothengi magi blessing asante sana Ken waki body thank you man Jose twari na wego kumunya wa Thursday asante sana nimekuona huko kwa mitambo mundu witwo ndama ona okire thini aire ni mama Keshanchel ai oyo kule mwana wa diaspora. Karibu sana mami muna mundu witwo Rosijeri geithika muno DJ Pati o hari yori geithika muno mukauga kanda ya Gituru ati uko wapi eru muno ni aroka Rosijeri thank you muno
Ndo ana mwathi na mbere na gutagia ndo na gushare fiu ngai wa moya murathima na mwike wega ni wira ucio muthaka muraruta no kindu ndirona githi ni share na bado andu matietitwo uria kwagirirwo ni metwo fiu mero ni twakinya na twina mundu gwitwo last bond kundu guku na ni atutwara uria atutwara wega nyambende mwirate tafarina ya muthenya wa muthi irugamirwo ni andu megwitwo maretwo atia no we hau uguo ndimuhe zawadi uria maretwo na ni anjire hau uguo maraita high height production nio marugamite tafarira itu ya muthenya wa muthi thengio muno ni makoma magitunengera kindu gitagwo live streaming wedding coverage burial coverage na kindu gitwa photo and video shoot event organization no na wenda kuhurwo mbica thaka biũ umecuria hau haku uguo kana ukonagia ciana ciaku wakũra hau uguo onayo nĩ ũgũtuĩka wa kuhurwo kindu githaka biũ namba ya andũ megwĩtwo high height production ni 0716 413 404 kana 072005 producer wako wanoa aya ndiko kwa gethina mbere guthoma namba icio hau uguo mundu twaike msupeng thengio muno damshi thengio na muringi man Jose thanks tata ubarikiwe nimebarikiwa asante sana hoyagirai biũ ona kahoma gaka gatindaga kinjema ri mutiga komithie mukeraga thie na kou enewe ndiko sawa ni ndauma nyumba umuthi aria ramataramenya gati tamaka ndirakomete wiki yothe Mademoiselle asante, Adija asante, Paris Moreithi unaodeta muno mwana witu. Karibu sana nimekuona kwa mitambo. Ana manalia eko kanda ya Gituro. Rumu ni roka. Yoketa muno Paris Moreithi ndakora Dorcas Gogethekio. Mundu tonda mshikaraga weku tayo tadumba. Omokuri no wa YouTube nake akanyonia but just that's why akuja ni udeta muno thutha uyu. Niki udete uguo mundu tora msi Freddy Kim. Ulikuwa na birthday na hukuniitia cake hata yangu sitakuitia inakuja very soon. Mchoyo wewe Freddy. Brown ya kuza. Wetu ya mundu na wetu ulire. Aya moja tere adu othe guko na mweke kindu gitagwo sharing kabisa. Mufanye kushare kabisa kona mundu to mogo agikambura agitwa kundu guko. Wangari wa Nyathuna nake akerwo oke guko. Umuthe ni muthenya uria nyendete. Ahiki mwihithe ifio ni hanyu. Steven G wajiro thegio Freddy Kim akauga yo Dorcas Gogethekio job true data fanya kazi kabisa mama na kupenda sana Steven G wajiro mundu wetwa last bond ndo abiogeithie mwiroreri niguo rutothie na mbere tukura kire gukura Jose wana ikuru thegio ni ndakwa no renderia ndu bunda ngai wa moya kurathima na gwike wega haya geithia andu niguo rutukure gukura umirore wetagwo automatic we afena ndo maji ya kulia huyo jamaa kona mtu sasa utawaambia aje yake sawa ndio mwirore limo na hito Kaithia mwirore wa Sky Cable TV Omari twajita go last born Kawaboi niguo wetaga nenda-ini ciao kinyaniria ciothe last born Kawaboi era matinda makiurikana na mundu tengerai hau uguo kana na YouTube kana Facebook we YouTube haya kuguothe mukinya murio cirio cio muroria hau tuthie na mbere mundu etwa last born riu ututwara emwe kwa emwe riu tuthie wega mundu etwa man was the gimuno ndo naruta wina mwega damshi mware wado kwa asante sana Jose wana ikuru asante sana hiyo kitu ni tairarua Jose kaidia travel na mundu wetwa Susan Kerui muno umendemedete ati Paris Moreithi data no menye ati ni urahikire andu na nyitira hiki ndogekio hiki niguo toke tukwikire ati huo huyo jamani mtu kabisa jokana ikithekio ati tamwira ngeinyitwe na mama area yakwa iri maraka shante ndegio mundu mwenye Dorcas Gogethekio ndiraigua kaingio ka studio nyinema oka twende sasa Eithe wajera gato dio ikinde ukimenyaga ati ni ugucoka udie na uthio wajera gato dio ikinde ukimenyaga ati ni ugucoka udie na uthio Kiumakaida gioka koire aguikarire igwa tandate mona rwendigiro na kuge wendaga kora gandutura yere na
musembia korire ndakweza nibegeti wike urio kienda ondo na ikienda gugutiga mwendwa ndingĩhota ndawethire kũgũikinĩ werũ nginyathe andũ manyonaga maigage nĩ kũrĩo nĩtuo naniĩ ndameraga na ngoro kamba ndĩo nĩ wendo andũ a kũrĩo nĩ njohi ndagwathaga Arigatengyo kaigando yukatira teno idheru muri wakere idheru na pia yaku ndugiuke one barua bizeria mona urosia endo ndugiuke one teno muri nyumba igukira mbete otige Barusia venga inanda koria enda komeria izuragia kai korumita ndugiuke one barua bizeria mona urosia enda ndugiuke one teno muri nyumba igukira mbete otige Ukaniona na iye na maisha matire sizoni yenye
gũtigĩra akorwo ndũgĩcenjia gũtigĩra nene itĩtana hatanĩria na tĩri kamba gwĩtĩkĩra akorwo ndũgĩcenjia gũtigĩra nene itĩtana hatanĩria na tĩri. Irene Mawakeshatela, asante sana. Elizabeth Mwangi, Taita Siroko, Vyaje Brown Yakuza, nimekuomba uko kwa mitambo sana. Unaweza kwa Kakamega. Agũikarania nake angĩkorwo yũnye kũndiga na ndarĩ arĩa mamebe moyaga mĩkengeria na mĩrĩ oya mwaro arĩ marenda tũtigane magakĩrĩ ũrĩkwa ndoitũ cokia mũrango mwendwa ndũgakĩre konji gũtigĩgĩtokĩte cokia mũrango mwendwa ndũgakĩre konji gũtigĩgĩtokĩte ndũgũtigĩgĩte Kana nini mundu wawira kana wake wawira nini Brown Yakuza wewe tena mũtũmĩire wakiri tondũ ndĩmũthaithĩte karema aramwĩire karambua gũtirĩ wendo tũtuĩkaga na niĩ ngũkiuga nĩ gĩaku tũkĩrĩtie mweri hoya Ngai atĩtĩkĩrie na nĩ ngono ngĩtake cokia mũrango mwendwa ndũgakĩre konji gũtigĩgĩtokĩte cokia mũrango mwendwa ndũgakĩre konji gũtigĩgĩtokĩte. Atende matukuza muda mesona mshivore wako Irene Mawakeshatela, nimekuona Remsi kanda yake tulo hata unasema uko ndani Mama Julia, asante sana pia uko inside. Mary Mashere, Joyce Mogoni, Taita Siroko, Kuarege, ninakuona wewe sambo hapo. Ikumanda kuoera no kĩringane ũkaiyĩrĩ ogoko nĩ mũndũngĩ ĩona ngoro ĩtathirĩte munju ũgathiĩ Mombatha ũrĩa mwaka nongĩ kumanda kuoera no kĩringane ũkaiyĩrĩ ogoko nĩ mũndũngĩ ĩona ngoro ĩtathirĩte munju ũgathiĩ Mombatha ũrĩa mwaka nongĩ. Era kwa dhamira ndo mene na moda wetu ya John Kariuki kesogeka Oshia boy ni defio Philip asante sana. Brown Yakuza nasema leo ni fai iwanjĩrĩte athiĩ kuona aciari ũmatwarĩre iũkũya mwaka ĩna tũkĩgũra mĩgate na cukari ndũra tũkĩmenya gũcenjia ruti mũrata wanaenia maingĩ oreke rĩrĩ rĩtuĩke rĩa mũico ĩkumagari ĩwanjũa igĩrĩ ona cukari wao ĩgũnywa turu. Chawa kando jina kuna shiro jasi ni happy to take kuna kihika wakiri ya magi maisha asante sana. Mene mbona hizi msamkiti na kuna ebe sambu ya mama Yalukia maithori moramu tũtigũcirĩra wendo ta mũgũnda gĩcoka ngũrĩcio mũrarĩ nake Mombatha kana ciarie ndingu yakũwenagia nĩmbororo nĩ taikuku tone mũngi nĩkudoine mũnini njoĩkorĩire nako gũtirĩ thogora itangĩrĩa ndĩkone rĩngĩ ndĩmaigaga karĩ gatene no niĩ ngaiga kabate ũiĩ mũngi nĩworire gĩkĩo thaka wa kĩmerera nĩ kiugo baconi nĩmicaga mũno rĩrĩa warugaga ta maitũ rĩu akĩmĩnyuire ũgĩkĩra cũcũ wakowenire ndũrĩ mũthako wopĩtwo rĩu yakanogio thĩ ũrĩ mwagarigwo nĩyo nĩ ndaririkano gĩcina njuĩrĩ ũkahaka itumbĩ onagoana takamũraika ngamici ũndũ ũcio mũno ĩĩ mũngi nĩworire
Saga monori aluga gata maitu Uri ua kebe nyuiri aketera soso Yoi mobi ite warire One moiki ore wiguaga watumire Ciana ciakwa itundia ciere ore watumia gutorira Itene moiki muthako Itene moiki kirorero Moiki oyo kuigua na mukorire pepe muranga yambira Ugurage korandorete Yana tau kuwe uguriro neitarara Ure tikia etikie tegire viekureo Iwathiaga kumwana wakwa Nathiaga njiri kuwira bosi yakwa wira-ini Iwathiaga kumwana wakwa Nathiaga njiri kuwira bosi yakwa wira-ini Ndarega waria nongerera turina Iona koro iwandira cianyu Yundi ndarega nani kwenda ciuria Umomothe mwandu wandi ndarega waria nongerera turina Ona koro iwandira cianyu Yundi ndarega nani kwenda ciuria Utiraga yo ekasini yaku Na nĩwe ũcio andũrũmane Tondũ ira arutwo igoti-inĩ Aratheca ndagaga nĩ ũndũ waku Mũthi na mbere na gũcĩa biũ na gũtagia andũ biũ Thengiũ mũno nĩ ndĩramuona inyuothe na ndĩmũtambũra Kia wendo na ndoa yanyu makigĩte ũmĩrũ Gĩtondo ũrĩa twacemania nake Ũyũ nĩ wa tata na ũyũ nĩ wa mama Ũndainĩ kama ũwa wĩna nyoni ciarera-inĩ Nĩũkuona ũrĩa irathekanĩra Nyaririkana mwendwa wakwa Na mũgũnda-inĩ kama ũwa Wĩna nyoni ciarera-inĩ Nĩũkuona ũrĩa irathekanĩra Nyaririkana mwendwa wakwa Taririkana Ureria nene aturĩire Njuna yanyu gĩito-inĩ Aheire kisi mĩrongo ĩna Ũndũ wakwa taririkana Ureria nene aturĩire Njuna yanyu gĩito-inĩ Kisi mĩrongo ĩna Kisi fuata mayangu Eka the last born Waitundutĩra icembe Kareke ngũthinde na nyone titi wagothi Wanyone cia mũinainio Wagũtwarĩra mũnyeni ngoro yakwa ĩrĩ mũru Ngoro yakwa ĩrĩ mũru Kwa pare ata Ona gĩthiĩ bara
ona gethie vai ngoro akwerere muthenya uyu wakinya wa mwene niareruo ta murimu wotuku iburithi yerire ugagia mwene muthenya uyu wakinya wa mwene niareruo ta murimu wotuku iburithi yerire ugagia mwene maito mutiari omire ona kutiara eto era kaina rito edito kekia tera do apergetatu oraya nagito itini ori angwe kate ade moeberia udawo kwa maitari makiuma aririkana te otiri oketo manera ona thina ciona gonia rume wendo ataririkana riria twaragia nawe ngui cia gĩcagi gĩkũgaga ire ndũkandigona niĩ ndigagũtiga ũraya na gwitũ gĩtini Ikoria gwikate ande moeteria Uthao kwa maithari makiuma Aririkana te otiri ũngĩtũmanĩra Uona thĩna cionagwo na rũme Joseph Ikuru ngeithanĩria kwona mambũraga mũno Gũcenjerio bitire Ikoria gwikate ande moeteria Uthao kwa maithari makiuma Aririkana te otiri ũngĩtũmanĩra Uona thĩna cionagwo nĩ arũme muno Elizabeth Mwangi ona geithika muno na Elizabeth Mwangi arecira andu igongona riake mweri 11 March kore mwana wa Gĩthũbai yani tutakania sana tendo gono gono usema kuchu ala basta ite basaka sana na ugona ndio watu kama mwana mtamba ndio wanakia hapo mwana wewe sijisi na mwana wewe plani ya kuza baba yako iwapo somo ziende mwana wewe baba ina kwa ndio gono Yoga
cho ari katila kamenya ye inegene matete kakwari gesata mai avate ramo tuimo daria keora irawa siro pamakyo tera myaketa katui ube ti wale waikere amore YouTube kila kundu wothe social media wothe yeah komari ko chitago last born ka boy nikugeithia fans ciakwa team last born harĩa Facebook othe ndamageithia na geithie aciari akwa me muciĩ geithie mami etagwo Wambui na baba etagwo Kamau me harĩa Nyahururu
ndamageithia muno na arata akwa othe Engineer Sam Mwasu wa Mso, Karoli Mugai, Kamau Kaini, Ken wa Kibo, Brayo othe ndamageithia muno. Thank you muno mundu gwitwo last born Kawaboi no watokenia muno na twagwita ringi ndugacoka no guka ya aruta wira muthaka fio thank you muno mundu ugwitwo reke ndambure andu ame guko matige manegene Brown Yakuza roga huyo boy yako fine ni eturire thank you muno mundu witwo Brown Yakuza ni maonani ni ndona uwo na ni arathie kundu kuraya muno damshina ke kauga ndama maundu mari akoragwo namo we haya mundu tori ni mabaka shandela kauga nake abisha soke mwena uyu oneke uwauga thank you muno ati my last born makoragwo chojo muno ucio ni mayantu ugo ekura mwana wa Naikuru na ndakirogeithanie o ringi kuu Naikuru man Mwasu wa ngora kauga guku tuthiete wega biu thank you muno ukauga ungwaro well represented asante sana mundu witwa Elizabeth Mwangi ona ndai kuona we mitambo-ini Joyce Muthoni asante sana ndama okuo ringi mama ke Junior anauga wapi hii kanda ya Gituro hiyo kanda ya Gituro aki inakuja tu kaeni tu hapo kanda ya Gituro iko ndani ya house sana ndrenda tukoo tukigirana jabai hahoguo ndrenda tukoo tukigirana erigithie rwimbo rumwe na nuthu niguo tutuike andu agwika ati 1 rumwe tu tucoke tutuike jabai gwitwo kanda ya Kichulu kanda yetu Joy wa Umoja we goko karibu sana mami modo ogwetwo mamurigi ate MC kama wa restaurant noka wapi nduri ya kanda ya ni kanda ya Gituro ka yukite muno modo wetwo man Mwasu thank you muno Steven G Wanjiro nimekuona uko ndani sana unasema ndege yako huo thank you muno modo wetwo MC kama wa restaurant asante sana ndana tuko tukindona wiboro mwene jabai haha romwe kana nyimbo igire niguo twikira jabai gwetwo kanda ya Gituro yani niguo mutwireka andu taya ndio turenda guku akora gitwira maretwa make ira mwirora ni gitwa riaku ucio etagwo Mwasu wa Mso Mwasu wa Mso hapo sawa last one kama thank you muno na kwa ni Karish Karaduta Karaduta blessed man asante kwa ndani yani kodie mwe leo Wale ogani wenga nage kana hekia mwana digo ya muka ire baba ire maitotia ta henda siario na magekwa yo yarasa ketiko soso vito wala kuga sondera na thina ni nginya ndaigana ire wake ni monene ni kamuri hanake kaiye mama otaibia diso otaibia toto kuga akuga soso wala kuga ire wake ni monene ni kamuri hanake Otameri betie natiga gato andai soso jokeria tanathi ngenda mutu wa hwae ine to dikari dogo tire wito yo paimana jera kaiye baba otaibia diso otaibia toto akuga soso akuga Dio akene monana ni kapore hanake atasikia sauti minister asante sana damshimewe chokoza kabisa moire tuwe ande ndayo tweke mutumia kwani kegara swaro mone duya he okamuru swanyitwa ne yoruwe okamuru yendona ziringe mwana kagayana kaiye baba otaibia diso otaibia soso akuga soso akuga dio akane monana ni kamuri hanake tunajua mnataka kanda ya Gituro lakini kwa sasa nikakosa ndani
kio hui ene aranywa mosu payo liri kana mosiari wondo kana nyito mukiru ade gotwarithia ngari na nderevaira ina nĩ thigara rĩkandua ĩna kĩongo ũndĩ mũhiki ũrĩ haha ĩna kĩongo ũkonoke mũkĩra-inĩ ĩna kĩongo ngarigoka ikĩgũthana mũgagĩthia kĩu nĩ kĩrumi gĩa ciari gĩkangĩgirĩka Ngai baba ũteithie ndicũ ũteithie cũcũ agakunga akuga cũcũ nĩ wagakunga ira wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩha nakĩ Bishop David Kimani ninakuona wewe mtambo ile bandani watu wako sana huko ndani pita kama huko na mama Junior. Unaenda kuona wewe mbona nisego asante sana. Brown ya kwanza. Okay tabono. Sokone hakai me agate gathia na agokwarĩria tiga kũrakara ĩna nĩ hokire agolokia mĩtugo mũndũ aragarũrũka nĩ ang'oha pia Kijo kana kajoro. Ndakuona ona kĩhĩtũka ngeithia ndũkagirĩre ona niĩ ngũcokerie mĩrango ndĩgathira gwĩthamba na kwĩhumba na kũrĩa na kũnyua ayothe no mĩhango ya kũhũthĩra pia kaingĩ mahĩnjiria nĩ mĩhango ya pia na ciana tũgatiga gũkũthĩ tũkĩambata matu-inĩ kwa Ngai gũtikaragwo pia na ikeno cia gũkũ thĩ tũkamenere pia tũgatũgĩkĩra barabara ya gũcũthĩrĩria tũgakinywo nĩ mũtoko tũgereire pia tokaga bũrũri ndarĩ ndĩũkaigana na ikeno cia gũkũ thĩ tũkamenere pia inakuga handũ hakunywo nĩ mĩkuya ngeo agakunya nĩ tũkũhoneria mbere na tũtacia karima mbenya tũgacirĩ na mbere njoherwo kĩndũ njiĩte Franco Mawaya ndakuona baby niko thengio muno Sheila Dona asante sana nimekuona. Leo tuko tukilekea moyo wetu Kamuas. Wewe ni anashoka goko hinda nitalekora kule. Tukwenda kuona huo hanini tu. Thengio muno wetu Kamuas. Muas kana ni Kamuas. Muas. Sawa ndokira ndoreta kwa social media wothe. ũcio etagwo mwasi wa mco Muas wa mso. nĩwe kũmũringithagĩria mũgĩthi Ni biyo. Na ni uroka very soon. Asante sana mũndũ gwĩtwo Muas. Nĩndakena mũno. Ndende tuko tukiana mũndũ gwĩtwo Kanda ya Gĩturo rĩu ĩno mwatinda mũkĩũria ĩkũ. Ĩno ĩtagwo Kanda ya Gĩturo rĩ. Ta makairo ni tata ndĩkuo ti Kanda ya Gĩturo nĩ niĩ ndĩkuo. Tiyo ĩ gũkũ rĩu. Nĩ niĩ ndĩ thĩiniĩ. Karo Nduta nĩndakuona. Bella Betty asante, DJ Pati nĩndakuona nawe wĩ thĩiniĩ. Mũndũ gwĩtwo David Gitare asante sana. Uko ndani sana Manmo asante unasema ndikia hau. Brown Yakuza akauga tata Monica geithĩria my boss Kanda ya Gĩturo thengio mũno mũndũ gwĩtwo Brown Yakuza nĩ ageithĩka mũno no mũmenye nĩ niĩ ndĩ haha ti Kanda ya Gĩturo. Najua mnataka Kanda ya Gĩturo lakini mama mnono ndiye ako hapa kwa sasa. Haya, ndĩmũririkania atĩ tabarĩra itũ ĩrũgamĩrĩire nĩ andũ megwĩtwo High Height Production nĩo marũgamĩrĩire tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ nimekaga kĩndũ gĩtagwo live streaming kĩndũ gĩgwĩtwo mũkoerwo mbica harĩa ũguo ũkahũra mbica yakorwo ĩthaka biũ wĩna igongona harĩa ũguo no ũtwĩtĩre kana nĩ ũhiki kana nĩ mathiko event ciothe ũkorwo nacio harĩa graphic design ciothe maũndũ mothe ũndũ wothe ũngĩkorwo naguo hau ũguo ũngĩtwĩta nĩ tũgũka Anita Dai nĩ ndona wĩ thĩinĩ mũruga tata wĩre Kanda ya Gĩturo nĩ ndamũgeithia mũno niĩ mũtingĩngeithia ndamwanĩrie ndĩ haha ngeithiai nĩ niĩ mũrona ti Kanda ya Gĩturo
Brown Yakuza, asante sana. David Getare okuolege. Film so hata unasema uko ndani sana. Joyce Modhoni hata unasema nekea hau thegio muno. Namba shitosha High Height Production is 716 413 404 0720 054 981. Ewe gene 0750 025 910. Asho neo metago High Height Production. Ni makao mage gwikira maundu matari moru ya maundu mega fio maundu matari moru kindu githaka fio na kindu kiega ati alita dai handu gakigeitheke tu ndiko geitheka ciuba cia kanda ya gituro no ndamwana nie ndikuo mundu ta Brown Yakuza akauga tata geitheka athamire ndari Kenya no mahiga araria thengio muno Brown Yakuza ndari guku muno kuri oteire mundu gwitwo riri Wambui wanyweku oteire Wambuiku Jehia wa makagari ona ndai kuona we thiini Karo Nduta worirako na David Getari asante sana twenda kuiga mundu gwitwo kanda gituro riu tuthie imwe kwa imwe riu atutwarithie wega fio atoinithio nyimbo nyingi fio toria kwahoteka na mindoro gene ndakuona video serious ni ndakuona muno urauga we thiini Bernard Sumarai Mariga arauga ni njukire ndi thiini muno thengio muno mundu gwitwo VDJ serious akugatiriri githongori may bypass tune sana thengio muno mundu gwitwo DJ serious hey Janisani hata wewe uko huku Janisami asante sana Masharia wa Mwangiona ni ndakuona ni waigira thengio muno geithania na Ivasha muno Janiona geithania kwanyu nduko gatiriri tata ndungijira nie geithania gwitu ndukigeithanie atania madau magoko tamani adogiaga we subua watu kabisa Queen ya Kandara thengio naenda kuona we mitambaini na Masharia wa Mwangi thengio muno hey mwetere kanda ya gituro muno jambe ne akora gituro mweteire muno tamakai ne nie ndekua Karo wa Madimpo we kora mwana wa Gongu ndukigeitheka muno Dorcas Mwangi geitheka muno na we thiini Kimende Finance alimika sana Titus Irogo ona ndugeitheka muno hauri usalimike sana hapo hulipo Franco Mawaya ona ora wanike hauliz degwa thengio muno wa ng'ombe wa Kachmega hata we salimika sana dadi ndogeithie andu akwanyu muno aku mwena wa Kakamega an mocho akauga kawa gware tuko ndani sana asante sana an mocho thengio dam shimware wa ndongo negana fio bana we munaga ni fio munaga ni woma orauga goko ati gotinge ikareka na thayo andu ayo othe me goko Anita Daihad ndage kuona nawe thiini muno gathira be kumurigana tafari no ito irugamio ni andu megitwo High Height Production ya mara wa tafari no ito ya muthenya wa muthi icon wa ndego ko gikiro kindu gitwo live streaming kindu gigwitwo video icon ukandi go shooterwa video no kwenda kuhuro kabisa hau uguo tukoragwo twikumukitwe wira ucio ni tuguka Karo Nduta arauga wa ng'ombe wa Kakamega uhiki waku ni wari arahikania umuthi utuku ucio ndangihikania muthenya no ahikanirie utuku ni mweteire kanda ya gituro muno tamakatata niwe we thiini Jona Muraithi wa Ngasi ni ndakuona we thiini muno kanda ya gituro ikiri haha uguo irenda kuingira riu mutiganoge ni kumweterera uyu no nginya iki ndamba kumugira githura imugithini ukwambite na hau nyuma kumugira githura itondo egukwambite na hau uguo mugithire no wagire gukira kiria bara wana nginya bathi mukuwe na ng'ongo niguo akinye kundu guku no ni atuika wa kuingira mutikamake Rems, asante sana. Asante sana. No bariki grato, mamurato ba theke niki. Kamutara menya ndikiria ndina homa fiu. Ate kanda ya gituro oto samithirie gita. Horie kana weine. Tabaka ini nie ndeku ati kanda ya gituro. Dongo Simon auga atia tata Monica yo. Tugebu. Kanda gituro ni oka ni akinyama we terano ni kuuma Oni athina ona niki ndiratheka niki Iyo kana riu guthondekera riu studies yakwa tondu riu ri nona riu ngirega kuiganira nginya study ni ma ikwenda gwakwa riu niki ndirarigwo atiri ndiratheka niki otherwise no ni ndagikena muno at long last
Turonga na stenda kinya. Ndirakororo. Rona o kawaida. Gwega ati. Ugikuga ni ukunginyira ri. Niguikara. No na wewe ukigakinya kunginyira hau uguo ndikugweta. No urire mahiga. No na tiwe. Thina niki? Ni uria ukire. Ta witurire. Tera ndo wakinya no mainire. Kuthikiriria Oscar Kibo TV ni ndagikinya na ndacokia ngatho ni kunjeterera na he kindu kiangenia tata. Mwanake ucio waina hau ndika ni mwanake kana ni auga na mwene tiganake uguo ahikia moraga mutigatunire mwanake ucio tiganake neina wega muno by the way jambe sawa fio nani angeniria muno haria ndamikorire ucio tiganake yangenia muno ni mwaki riu ri ni kiria ngwenda no kimwe tukindogotere request icio cioke ciothe guka cigoka mwena ucio fio ni mwaigua kande agiturire uga mwetie request fio mucietie gucietia kugo mutikauge atiri kande agiturire na thaka request wetia gathoma tukaigirira ni fio very good tutigethie riu yagikena kabisa Teresia Gathoni asante Remsi asante sana Bella Peti nimekwenda uko ndani kara tutakauga kagotiga siombani no waugire oguo no waugire getagwo oguo na henda maya ndagia togakitwo by the way koragwo haria mwena wa town ndio wewe tigana na kagoti gakwa gakoro hau please utigana na kagotandĩtie no na ngera togoti tatu kwirira haria gutuona tui ndienda kangine njiganĩire na kamwe kana wĩra twa waheo atĩ kagoti gaciũmba mũtigaceka wĩta togoti tũtũ ũguo Benjamin Kenya asante Joyce Muthoni Brown Yakuza Manu Boss asante Adita Daihan na tũthiĩire une mũndũ etwo Kaite Manu Boss kada agĩtũrũ nagutumire Mombasa iria-inĩ rĩrĩa inene ukirire ngugutu andinoya wendo nagutumire Mombasa iria-inĩ rĩrĩa inene tata ukirire ngugutu andinoya wendo tata wakinya Mombasa ingira meri ni ugithire kanda ya gituro ndore yetereire ngugutu ni tata wakinya Mombasa ingira meri ni ugithire kanda ya gituro ndore yetereire ngugutu agithendo thio kigambaga nona hau ndogatige nona kikira kumoto banyandia ndothutha na nenda kumondia eni gotire undu murundari tubangitio iki nawe metena netio gicitiga motapotine Mombasa gotire undu murutata tubangitio iki nawe metena netio gicitiga motapotine Mombasa nagutumire Mombasa iria-inĩ rĩrĩa inene ukirire ngugutu andinoya wendo etagwo kanda ya gaturo ile hao heni atianyira njikara kigambaga akwatiraga wega ningo koririkana mwendo ngai mamurango-inĩ ngarĩra ndagũcothereria ngona nĩgũtukire ũi kwanyu nĩ kũraya mwendo ngũgĩkatea komathayũ mwendo wakwa ndikwenda gwakwa komathayũ bimbi yakwa ndikwenda gwakwa yaku ikare hakuhĩ na niĩ ndarengeria nayo ndĩroria
quiere baby otupone muru omatayo mwendo wako sikwenda wako omatayo mwendo wako sikwenda wako yelima enikone malangu makwa wanyona ndirishaine yaku korokora oteka mwendo tukotueka muthenya ui yukagoeberie mwendo yanagerio kayo omathayo mwendo wakwa tikwenda gokwa iko mathayo mwendo wakwa tikwenda gokwa Kabeka. Niko mathayo mwendo wako tikwenda gokwa mwendo wae ndiri unge wakwa ndirigirire mwendo wae ndiri unge wakwa ndirigirire mwendo wae anyona ndinyitite ruthia mwendo wae ndeciragia uria tugaturania mwendo wae anyona ndinyitite ruthia mwendo wae ndeciragia uria tugaturania mwendo wae wakwaria ndiarie nare mwaikare mwendo wae wakwaria ndiarie nare mwaikare mwendo wae ni kwanyu tiga guka mwendo wae tikabandirwo nindaikire mwendo wae ni kwanyu tiga guka mwendo wae nikabandirwo nindaikire kwanyu mucie nitamakire na tiga kumaka mucie kwanyu tukoneta kwa muthamaki njoera gituro njoera tata Monica we njoera imuthenya ucio wanjirite tuonane yakombire ndaraire nja nindarekirie kumenya tendwari mucie na mbura nene yanjirĩire igũrũ rĩaku njoera gĩturo njoera mĩcacu njoera mũno rĩrĩa rwake manyoko nĩguo menya atĩ ũratatĩkũra tanguo coke twarĩrĩrie tũkĩmenye harĩa kĩrĩ njoera gĩturo njoera mĩcacu njoera mũno ngari tigetarika wendo yo wakutare watanishigana ukayagire nogaire yakuza njoera gĩturo njoera mĩcacu njoera mũno Ngoina, ngoina, ginera
magũrũ ĩkana ndonyende thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩngũina ngĩinĩ ao narĩa ndoĩ nĩmathire mairĩria ũndũ itangĩkinya na magũrũ ĩkana ndonyende thĩinĩ wa mwĩrĩ Guinera mama mena maitũ nĩkũnjiara na kũndera wega ona gũtuĩka kwarĩte habara Guinera wainaina wakĩandege wandutire ngitandĩka ũni baba kiuga ndikũra ngita maitũ akiuga nyambe thiĩ ngathome Guinera mama mena maitũ nĩkũnjiara na kũndera wega ona gũtuĩka kwarĩte habara Mai mashumbe demandabu na nyue moshakiki ina nyino ke gyara gyage doeri Yo igire neko demo baba kela bere mai mashumbe demandabu na nyue moshakiki Nanyino ke gyara gyage doe No te kugas pakuiku Unaweza. Hiyo tu ndio unaweza. El nado mete Aya Atebeleka kwa tele vito. Wacha kwa mama. Bapoetoka Otanga idetie atogambite niwe kwetereire Gũthiĩ ngũthiaga tarĩkia gũkuona na twĩkanga ciĩga ndaigua ngoro macani Gũthiĩ nũthiaga tarĩkia gũkuona na twĩkanga ciĩga ndaigua ngoro macani Nĩkuonete maingĩ ũgĩthiĩ nduka-inĩ naguo mwĩrĩ wakwa ũgatigwo na ciũria mũthĩ nĩ mũthĩ mũthenya wa mũnyaka mũndũ arie maeni kana arie maya wendo mũthĩ nĩ mũthĩ mũthenya wa mũnyaka mũndũ arie maeni kana arie maya wendo Rikwetu sio kila goka Mwagenyo mwerwa Walio mwerwa Mwodono zote miyangu Wetu wanadwa Inakuja Kandore uru Uwereria tata Kũhe ciugo igĩrĩ Ndũire kũrĩragia Ai bado Ai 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 Au nĩndahĩtia Nũwahe Jesu na niambia Ngetigĩ mwana Uwereria mwendo Kũhe ciugo igĩrĩ Ndũire kũrĩragĩra Kuonete maingĩ Ũgĩthiĩ nduka-inĩ naguo mwĩrĩ wakwa ũgatigwo na ciũria Kuonete maingĩ Ũgĩthiĩ nduka-inĩ naguo mwĩrĩ wakwa ũgatigwo na ciũria Kuone dakio diga kodia Nyenda tu moeri umoe Wana dukandiga Nyenda tu moeri umoe Wana dukandiga Nokumanda kwenda Nyu aga koma Nokirio na kwaga Geturu kagaoka Ona dire aga Nemeshiri ya mutoe Nyenda tu moeri umoe Wana dukandiga Nyenda tu
mweri umwe ona ndukandiga Etoni karemi wendo kigurago ni ndakomba tata ngoreta nikomi ege no tata gukomba tata kana gwita ni ndakomba tata ngoreta nikomi ege okamwe muthenya no tuko nyenda tu mweri umwe ona ndukandiga nyenda tu mweri umwe ona ndukandiga nakumata kwenda nyuaga koma tokerio ndakwaga gituro kangauka ona ndire aga nemeciria mutwe nyenda tu mweri umwe ona ndukandiga nyenda tu mweri umwe ona ndukandiga Yakuza makiria Maisiraeli nĩguo kũiganania mbeca cia kuonagia aigetwo nĩ karo nyenda tu mweri ũmwe ona ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe ona ndũkandiga no kuma ndakwenda nyuaga ngakoma ndokerio ndakwaga tondũ ngang'aũka ona ndirĩaga nĩmeciria mũtwe nyenda tu mweri ũmwe ona ndukandiga nyenda tu mweri ũmwe ona ndukandiga cia murata tatoma maua make ina mwiro ngĩita maithori ngĩũria nĩkĩ ndagire ona korwo tata nĩ wathire ũkĩtiga itarĩ na mũnyendi iwendo ama ndũthiraga ngoro ũikaraga ũkarurumũka ĩwũiwũi Oi, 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 oi. Wendo ama totira ngoro, wikaraga ukarurumuka. Viwanjirire otitaga taoni, okiorora tarina wagweka. Macio mothe no wewe ikire megũitĩka matirĩ muoyi ona korwo mwendwa nĩ wathire ũkĩtiga itarĩ na mũnyendi wendo wama ndũthiraga ngoro ũikaraga ũkarurumũka iria twakoretwo twĩnawe ndĩcigaga mũtwe-inĩ wa ũrĩrĩ iguo rĩrĩa ndakũririkana ngacioya ngacimumunya ona korwo mwendwa nĩ wathire ũkĩtiga itarĩ na mũnyendi wendo wama ndũthiraga ngoro ũikaraga ũkarurumũka Oi, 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 wendo wama ndũthiraga ngoro ũikaraga ũkarurumũka Wang'ombe wa Kakamega gũkũ Wang'ombe wa Kakamega gũkũ Wang'ombe agire andũ gũkũ comment-inĩ Wang'ombe ta makoka heo cure waga kũgarũrĩra mwana witũ na Wang'ombe wa Kakamega rĩ nĩekugĩte tũgeithie bebe yake ĩtagwo atĩa ni ndinamenya tondũ anjĩrire wakinya Sky Cable rĩ ũngeithĩrie bebe yakwa ngwĩciria nĩ mũndũ wĩtagwo rĩrĩ
tutige kugira mitambo ni ndakage ungi ni ndaiguite ni aretha ungi Oh, ni arethaga ungi wa kiri. Kaya kahorera ri tondu tuonana nake ri. Ari no ungi. Oh, ndangihorera. Oh, ndangihorera. Haya thikiriria Brown yakuza nake uria arauga. Yes. Ndegwa cia wakia irukinyire tata. Riu anga ni tuguthaka we. Oyo anga ni tukuo. Riu ndegwa ri. Ndiĩ nĩkĩ anga nĩ rwega we no athora request ĩyo ya Yakuza tigana nake one tũkuo request twĩranie no nginya tũthake atĩ ndegwa cia waki nĩ rũkinyĩre kĩrĩa tata rũkinyĩre Karo Nduta rũrakinyĩra Karo tũgĩthiĩ na mbere atige Anita Maina, asante sana, nimekuona uko ndani. Salimiana sana hapo Nakuru au hapo ndani kama gaidia mwana na makijito miradi yako ndogo. Na makejulia simji wajiro kwindi akendera kodongwe kwa bela beti. Kodongwe tani na makashangia Teresia gaga ni sasa nimekuona uko ndani sana. Kara Nduta na wewe nimekuona uko na modo owe sawa ngombe waka kamega ndogo de karade kamuko. Ninyarika yetuga kokuona. Takarone nango shiode One oria genga tani Etoria kokana niewini Ai ai Utia vega Ta utia uiguaria gotuma Natikorora kwendo awini maedia Negotuka duko ni wendo Wewe Koya shupe na shukari Digo tomo de tago kuone Mwenda te aga kiaraine Ai ai Utia vega Ta utia uigore gotuma Nati korwara kwendo awini maedia Nego duka duko ni wendo Kyo yuka kwanyu Koya shupe na shukari Digo tomo de na ongone Koya date aga kiaraine Ai ai Utia vega Ta utia uigore gotuma Nati korwara mwendo awini maedia Nego duka duko ni wendo Mundo Nigene tunyaga mundo Taoya toka tunyaga kai Nare sore ile nare mwana Ai ai Utia vega Utia uiguare gotuma Natikorwara kwendo awini maedia Ego duka ni wendo Ikando koi makirine Tuma ondo turea taga twekaga nawe Ono ciora koi kiamenya teri yangu Tukanetigire kumwira ni twariki Tukanetigire kumwira ri wakwa Tukanetigire kumwira ni twendaine Tukanamuithe mwire ni wanyendete Tukanetigire kumwira ni twakicanaga Gorira kuria. Kenia kira no akini na twano magana ke. Orekera dike mwe korea gwito geturo. Netare kuru betina ke kamira sidia. Tigende tomenya no narwejito nywete amwe. Tukane tigere komwera wari kwakwa. Tukane tigere komwera ne twendaine Tukana moide mwira ne wanyendete Tukane tigere komwera ne twakicanaga Mumunyanaga Enima Eni kawira
Rekio vino Irakio na wira Ikini ya monene kwa javara cia hehu Tucokire kuonana ni ndereva watika Akie kibarua gya kwenja makarabati Tukanetigire kumwira wari wakwa Tukanetigire kumwira ni twendaine Tukanamuithe mwira ni wanyendete Tukanetigire kumwira ni twakizanaga Tukanetigire kumwira wari wako Tukanetigire kumwira ni twendaine Tukanamuithe mwira ni wanyendete Tukanetigire kumwira ni twakizanaga Nonira ndeibiendegoa notindegwa cia nyama ndeibiendegoa cia kũuru cia mbegũ ndeibiendegoa cia kũuru cia mbegũ ondĩbĩga ndiakirĩrĩria nĩkĩo mori yaku ona nĩrenda ndume mĩteng'erie wenda wa gũicia tata egwa cia tata ndio agana njamu oiũgĩra nĩ magana matatũ mori yaku andũngagĩrĩrĩrie moriora matatũ nĩ morĩra ĩbiũ ũrĩgoro gũkinyagĩra karo mori ciakwa okĩroko gwakũĩra nokinyagia irokere macica nĩkĩo kaingĩ ciaraga mori ndĩu yaũ ndĩu itagwo nĩ mĩrimũ nĩkĩo mori yaku ona nĩrenda ndume ĩteng'erie wendagwa ciayakuza cio agana njamu oiũgĩra nĩ magana matatũ moriora matatũ nĩ morĩra moriora matatũ nĩ mahĩa ĩbiũ arĩrĩhaga atĩa kũinĩra mũndũ agakoma Hipũĩ wa maitũ tigagwĩtigĩra wa monaĩ hau tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma tũgũtũkania akũrĩa na ikũmbĩ noguo kĩana mũigua ciamenyire kũmatha ĩkũrĩa na konyota tũirio nĩ kogoyo ya igwa irĩragĩra rũmbũ inene kaya kũigana ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo matũigĩte na ndogota riko rĩa kũnjigũ maitũ wairimo thindano tukuota mũnekoi mwenko narigitũ ciarigicanĩire ũthoni akĩrwo thiĩ na mbura iure ĩmũrinde makinya barĩa mũkayũka binĩ mũndũ mũtu ĩgĩathĩa njega maitũ athire caikio na kĩano tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ tũgĩtigwo gũtirĩ ũkĩarutire ũkĩriko baba ndatũrũmbũyagia tũraga gwa tata Ngarore Kenya-inĩ baba kundete igĩrĩ agambaga tanduthi ahĩtanĩrie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũũra mũthuri ũcio warĩ gatinda kamere njũru inegene na mbĩtĩka kwarĩ gĩcanjama baba kĩgũtha mũthuri
turi gothare akiorago shira ziro babakyo tera myake tanatu toge tigorio haine na more wa maitu Tigiro de shagi kiandore kasia mongedo Korea onge warupe wa kigiri gasha Ampenia ogu apava de kirone atumiae Yadu yakanida tondo nyanyua bakali Emake akana tera pava wito oro Atori olivitare ate kuigua Ekimago ite ikukava pavito nare o Ona nare kiro are kiekeo kireo iroho Kino togo aterai Hare mondo muetiri kanaga Nakadai nakaya mwokerere matukoi Nakanewe maito ito Geto mia kuire na kwa meri kendai Nataiga na koruta mami Na aniara nigia ke mai Niye nage keonga nyondo shiri ui mami Maito aiterae Nejo ego shiara kuna gairi gongingo Nano ke ondo imana zome Neki ondo imana zome Mamie Etere anda menyire kumiria gezo pai Shukuru aguitoge churo Wakagera tane ukanera toro Yakio twatio ne mwarimu Endai mashukuru nakoraga oharereirie Toirio toega ngarea mami Nanokio naigega kuango mebereraine Mami wendo kariganira ui mami Maito aiterae Nejo ego ciara kunaga irigo kiko Nanokio ndoimana thome Ini jiraga ngai niwega ni undu wakoe Muciari tawe na mami Wajarire na kio inyitetie mutiori Na ndoigana gukua ngoro Ndire waku ni munene muno mami Na ndioenga kore anake Nongai ake kana he kana gakairetu Nekage tare tore kui papi Maito aiterae Nejo ego tiara kuna gairigo kikona No ke ondo imana tome ui papi Maito aiterae Nejo ego tiara kuna gairigo kikona No ke ondo imana tome Koiga kwa nathi kunyingi Acio maira kiongoro niwe mature na kia Oya gera kaya koiga kwa nathi kunyingi Acio maira kiongoro niwe mature na kia Kiria kimanage okia nikio kimekunaga Ewa meniro ni undu witwa Tene watu ciarahe Nikio gocomoka na thome kuhete mbigiga Gociara tikumia mami kwa tikuma Nikio gocomoka na thome kuhete mbigiga Gociara tikumia mami kwa tikuma Kiria kimanage okia nikio kimegunaga Ewa meniro ni undu witwa Tene watu ciarahe Nikio gocomoka na thome kuhete mbigiga Gociara tikumia mami kwa tikuma Nikio gocomoka na thome kuhete mbigiga Gociara tikumia mami kwa tikuma Enikinya kiri moru ero gikene kia maito Gikene
nĩkĩa mami witũ ngomaro kĩhotoĩ ũcio wĩtuaga ta Ngai na nĩ mambũrani ũcio geragia kũinamia thayũ wa kĩrĩndĩ ũcio wĩtuaga ta Ngai na nĩ mambũrani ũcio geragia kũinamia thayũ wa kĩrĩndĩ. Nyina mundu enyo tugi oigana tatea okungano nyotoe atare ndangeira ngono no ngimumira muciari ni kĩenyũ kĩa Ngai kũkũ mami witũ atare ndangeira ngono no ngimumira muciari ni kĩenyũ kĩa Ngai kũkũ mami witũ. Mwire okone yakusota mwire ine hanini na mundu etwagwa kuoneka Evalini ni aigira arauga atiriri kuoneka Evalini geithiria mundu ugwitwo kanda ya gituro muno ndageitheka kuoneka Evalini ri ni umuwi wega biũ amugeithirie muno muno ngatho cia ngoro gitina mwire ndageitheka muno muno gatikogenda mundu koru ande ndamenya ko ti kahiku ri nĩ kahiku ndũnjũrie yakuza ni ari mundu yakuza kwenda kuga nĩ akeyugĩra ũkũringana ũrĩa ndĩmũĩ nduta nake na queen ya Kandararĩ andũ acio mendenda ĩko matirĩ na andũ marie nani mũndũ ndĩrenda warie nake wega rĩ toria Karo kana ũtigana na Karo nduta ũcio tigana nake haya atĩ uninyuzie maji Toni wa Kĩnanda akauga nake nĩoka nĩaingĩra na Toni wa Kĩnanda Toni wa Kĩnanda nĩoka atĩ ũtigetie nyĩmbo ingĩ 15 nĩguo ũrĩkie 15 nĩo marauga ti niĩ aca 15 nĩ nini nĩ niĩ ayo rĩu twagĩũka atĩa metie nyinga ingĩ metetie nyinge okay nĩtũthiĩ gũtaganĩria nĩkũ kwahũranĩirie itimagũrũ ndĩo mũkũigua ndaikagio kĩnyacero ya kauro natigete Kamaru na Ndisho na nyukie Buruvarĩ warĩ na ndati ya gũcagũra mũirĩtu ũrĩa mũthaka no tarĩ ũcangĩrĩ ndanirio nĩ mĩago mwendo agethie ngĩgũtiga hiro wa ngoro ama ndũkinyaga hiro wa ngoro ama ndũkinyaga nĩwonire ũngĩ mwendo tondũ rĩu nĩ ndacoka nĩngũconoka aiga cori maingĩ nĩngũconoka aiga cori maingĩ gĩkĩnyũ kĩao ngeithie mwendo na ndũkanjonore ndakuherera agũturĩria ndu nĩndakũherera agũturĩria ndu nĩndakũrekaia rĩrĩa watũire Gĩthumo ndagũthaitha ndakuonga ona wendekera ndagũthaitha ndakuonga ona wendekera ndekera tu burauniokuza ndũtiga kũinainia mũtwe mwendo ndũgatũme ndecirie kwĩita ndũtiga kũinainia mũtwe mwendo ndũgatũme ndecirie kwĩita nĩnjũĩ nĩ niĩ ndakũĩtĩirie no ingiuga sorry no ũnjohere nĩnjũĩ nĩ niĩ ndakũĩtĩirie no ingiuga sorry no ũnjohere mwendo
kanjo no ne daigira ne sori murata keso e daigite puvare kanjo no ne daigira ne sori murata bueno ini nda poerera agotureria ndu nda poerera agotureria ndu ndaguthaitha ndakuonga ona wendekera ndaguthaitha ndakuonga ona wendekera ndekera tuma andoya de munyandini itogokera cuma atenderagia ndeto iria moina matoi mametekia maendia maguthukirie muci nemaremire Ngai nemaremire Jesu nemaremire muthoguo thaithue tungimahota taraiga onde ucarie biga iti na biga iti no iria ciarĩ na yakuza witũ cia mũinagia ta mbirũri taraiga onde ucarie biga iti na biga iti no iria ciarĩire pati witũ araikie mũtebara ai ndio mwana turamenya ni uri aya pardon nego ima kuagira joy ore magotare okeondire mwega tire 6 paki tane wirora mare mamono na tuendanire mutumia tisula mutumia tikyoga mere na mere rege mutumia ni metugo maraiga onde osare biga iti na biga iti no iria yare na tevi wito cia muinagia ta biruri maraiga onde osare biga iti na biga iti no iria yare ire mamwangi wito araikie mutebara Oria que oria, nawe sweetie yo quería, donde cuenta kuanae, ando churele akarimo, yo entiende cuendete, bukan jika nasiaga, bukan jaga kita mai, emai tuh de mundo aku. Anita Maina, thank you mono. I Mama Kashantela, asante sana. Queen ya Kadar arauga, my favorite. Sauti aki imepotea. Inarudi tu saa huru kwa Mwasa, asante sana. Line Mwasa hata uko ndani. He omothe goketo gokanita dai hadi thank you mono Milka Kamau. Hata wewe unasema nekea hauo fio. Nekea hau tuikare hau tutikagerie kuma hau. Turenda tuitorekeririe wona mundu witoka nda ya gituro riu. He omothe omothe
reke ndikarĩkie tondũ gũkũ marauga no kanda ya gĩturo tu. Kanda of gĩturo, the kanda of gĩturo. Nĩkĩo maheaga by the way. Kana Nĩkĩrĩa. Kwĩraga Ngai nĩ kũmahoyagĩra Ngai maingĩ. Mahoyagĩra biũ tondũ ĩtagwo rĩrĩ. Mũcitere nderirwo nĩ kwĩraga Ngai akahoera andũ arĩa makwendete. Rĩu nĩ ndĩmahoyagĩra mũno na ngera Ngai anyongerere angĩ aingĩ. Na makĩria. Nao acio moka rĩ magakorwo nĩ maiyũrwo nĩ wendo ũcio makandambĩria he mũndũ ũcio ũngĩ. Yes. Koguo hatirĩ kĩndũ nĩ maheaga. No favor ya Ngai. Favor ya very good. Rĩu nĩ ndona nĩ wathomire tiguo ngũkuaga. Karibu nikuwe mchungaji. Tũtingĩitaga kiugo na Kenya bende mũririkanie atĩ tabarĩra ĩno itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ kana mũgithi wa mũthenya wa ũmũthĩ ũrũgamio andũ maitũ High Height Production nĩ makoragwo na bata ici na ndĩracithoma na gĩthũngũ tondũ nĩguo ciandĩkĩtwo live streaming services, wedding coverage, burial coverage na kĩndũ gĩtwo photo and video shoots, event organization na graphic designs. Koguo ĩkorwo wĩna kaũndũ hau ũguo ũngĩenda gũkorwo ũgĩkĩrwo ĩmwe mũndũ gagatia moja ya hiyo ũndũ ũmwe wocio wagwetwo hau. Mtafsiri wa leo. Ai gwĩraga atĩrĩ. Tathoma wega. Jokere. Live streaming services. Ona rĩu twaruma agweta hau. Rĩu agweta hau. Wathie biũ. Na mũndũ wĩtwo Bishop David Kemani nĩ ndĩrenda tũhe wĩra ũcio by the way. Wethe andũ metagwo High Height Production. Makoma magĩũka gũkuoera video kũ mũthenya wa ũhiki waku. Mwena mũndũ wĩtwo Elizabeth Mwangi wakũra mwena wa Gĩthabai. Hita haya andũ aya kĩrĩa. High Height Production rĩ mekaga atĩa na atĩa moyaga live streaming, wedding coverage, very good, burial coverage, photo and video shooting, event organization na graphic design. Ũngĩenda ũndũ ũmwe wocio rĩ ũgwĩka atĩa? Kuhura namba icio ci hau ũguo. Mena namba ci hau ũguo. Mena namba ci hau ũguo nĩtũkorwo tũgĩkĩrĩrwo nĩngũmathomera o rĩu. Yes. Tũthiĩ na mbere mũndũ ũcio gĩturo. Tũthiĩ na mbere. Namba yũkĩte. Request nĩ ĩgũthirĩte? Bado nĩ nyingĩ mũthũkũmi nĩ ũthakĩte. Aya mũthũkũmi. Nĩ atia kanda ya gĩtĩ. Nĩkĩ ndĩrona mũthũkũmi ta rũgwĩtĩtio nĩ Queen ya Kandara. Karĩ ũngĩ. Nĩwe? Ai Kandara we. Ndarareka nginya tũhihi. Arabu ngwĩra kaũndũ Kanda. Ndararũa. We tigana tũrute wĩra ũrĩa tũrehire. Mwendo wakwa tiga kũnjĩkĩra siwasi ngoro-inĩ tondũ nĩ ndĩrona ningĩ nĩ ndĩraigua ndĩna kanja ngoro-inĩ. Sweet mwendo wakwa tiga kũnjĩkĩra siwasi ngoro-inĩ tondũ nĩ ndĩrona ningĩ nĩ ndĩraigua ndĩna kanja ngoro-inĩ. Oi mwendwa sweet ndĩ mũnogu oi nĩnogete nĩ gweterera. Oi mwendwa sweet ndĩ mũnogu oi nĩnogete nĩ gweterera. Marũa sweet ndũcokagia mũndaũra ndũrĩ kuo. Kaĩ mwendwa wakwa waigire wĩra-inĩ nyundikanĩrwo wĩ kuo. Oi mwendwa sweet ndĩ mũnogu oi nĩnogete nĩ gweterera. Oi mwendwa sweet ndĩ mũnogu oi nĩnogete nĩ gweterera. Wewe nani alisema iko kudansa? Natura tigana na ndio. Oi mwendwa sweet ndĩ mũnogu oi nĩnogete nĩ gweterera. Oi mwendwa sweet ndĩ mũnogu oi nĩnogete nĩ gweterera. Uraudi nĩ gũthakĩra Pogora ũkĩambĩrĩria Ngai akĩũmba igũrũ na thĩ atũmbire indo thĩ tiganaine. Nĩkĩo ndigagwo nĩkĩo kĩgiaga andũ amwe tondũ kũrĩa andũ marĩ gathĩna, kũrĩa andũ marĩ gathĩna.
Ngai akumba igoro nate atombire igothe twikanaine nikio ndigabo nikikigiaga andũ amwe tondũ kũrĩa andũ marĩ gathĩna tondũ kũrĩa andũ marĩ gathĩna gũtirĩ mũndũ ambirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ ũnje wake nyamwĩciragia ũrĩa batakũrĩ arĩa angĩ nĩ mũnogagia arĩa angĩ akiri tigai kũhe arĩa angĩ gĩtango Nĩnjũĩ ndũkuonete ũguo bado kaũndũ gathĩrĩrĩ looking good in the art. Aya. Diore. Ya kwere atiriri. Andũ arĩa mwĩyũkagĩrĩria tũrĩ mbonaga ote athaka kũrĩ arĩa angĩ metaga arĩa angĩ mũka wa kwĩrũ no thakare kanocaine gũthabu mũthũ wa andũ kamenya ngũrani mũthũ wa andũ kamenya ngũrani gũtirĩ mũndũ ombirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ ũnje wake nyamwĩciragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ nĩ mũnogagia arĩa angĩ akiri tigai kũhe matata gĩtango wĩna dio matigana nawe mũno ũgĩkaria mahigai ĩni gũtirĩ mũndũ ombirwo arĩ special na gũtirĩ ũtarĩ ũnje wake nyamwĩciragia ũrĩa bata kũrĩ arĩa angĩ nĩ mũnogagia arĩa angĩ akiri tigai kũhe arĩa angĩ gĩtambo ũtikwenda gĩtambo Mokinyere gaka Iconoka na uke ungeithio kimenyaga warĩ ndogo kĩoka Iconoka na uke ungeithio kimenyaga warĩ ndogo kĩoka Iconoka na uke ungeithio kimenyaga warĩ ndari yakwa Iconoka na uke ungeithio kimenyaga warĩ ndari yakwa Iconoka Iconoka na uke ungeithie Iconoka Iconoka na uke ungeithie Mara orora orore ungegatua thoguone ukanjuria tata Mara orora orore ungegatua thoguone ukanjuria Ukongegatua ne ukanjuria korwo nyũmba ng'ano cia marimũ Ukongegatua ne ukanjuria korwo nyũmba ng'ano cia marimũ Oyeya Iconoka Iconoka na uke ungeithie tata Iconoka cokia hau tiga kũndekereria rwĩmbo ndĩike wĩiĩca ikoro njĩkũnire na ũna kũrĩaga ndaigĩrĩra metha Ica ikoro njĩkũnire na ũna kũrĩaga ndaigĩrĩra metha-inĩ Ĩkũnyuaga ndaikia gĩthaka-inĩ mbembia mũndũ kwĩra nĩ abata Ĩkũnyuaga ndaikia gĩthaka-inĩ mbembia mũndũ kwĩra nĩ abata Iconoka
nimeakuza oiya ishonoka Hapo. ishonoka na ukegeithie tata enie yakuza shonoka nina ukegeithie tata no itiniarageithia newe Habraundi hapo, habraundi hapo nego. Habraundi hapo kuraudi shonoka, shonoka. Na ukiogeithie tata. Wekaro shonoka, shonoka. Shonoka na ukiogeithie. Aya, no tuko. Egoroga. Oi mire Nairobi don't they met to me. Agaithie maitho akaria rio gituro. Ondo twerega inena kĩoro ndithemba. Na kwaria mandĩrĩga kũmũikia kĩndũ. Ingĩmũciari ma nĩwe wũina memwe. Gĩtonya maguna ndũnjohega cukari. Ndwarĩre maitho akaria menye nĩ aciarire. Wĩhũgũra ngĩona mũirĩtu bamiria. Ithe nĩ Jennifer ũrĩa twathomaga nake. Nake kũnyona ngĩiyũka gĩũka kĩhehagi. Jennifer arĩ mũthũkũmi. Jennifer wendia wa mũnyũ. Marĩa mothe wanjĩkĩire wakuo nĩ mbeca. Gũtirĩ ndiambo nĩ watuĩkire mũthũkũmi. Jennifer mwendia wa mũnyũ. Jennifer mũthũkũmi. Marĩa mothe wanjĩkĩire wakuo nĩ mbeca. Gũtirĩ ndiambo nĩ watuĩkire mũthũkũmi. Aya. Nĩkĩ hau. Nĩtiga kũnditĩrĩra na thimũ ciaku message kokokoko atĩ twendane makunie njoe maingĩ mũthuri ũyũ na gĩcagi gĩa gwitũ nĩ ũĩkaine nĩ wathũkirie rĩtwa we nĩ wathũkirie rĩtwa we rĩu wĩtagwo wa mũkũnjũro rĩu wĩtagwo wa mũkũnjũro. Kaĩ wariganĩrwo nyina wa ng'ani mũthũkĩirie gwake ũkĩoya mwarĩ wacokire kwĩyamba ũrĩ arataku nĩũthĩnjaga mbũri na kori kayo nĩ wathũkirie rĩtwa we nĩ wathũkirie rĩtwa we rĩu wĩtagwo wa mũkũnjũro rĩu wĩtagwo wa mũkũnjũro. Rĩu ninyunyithie maji mwana uninyunyizie maji unioshe nitakase niwe mweupe kabisa unioshe nitakase niwe mweupe kabisa ninatamani nije kwako ninatamani nije kwako unioshe nitakase niwe mweupe kabisa unioshe nitakase niwe mweupe kabisa mimi ni mwenye dhambi mimi ni mwenye dhambi unioshe nitakase niwe mweupe kabisa unioshe nitakase niwe mweupe kabisa. Tata ni mwenye dhambi tata ni mwenye dhambi umuoshe atakase awe mweupe kabisa umuoshe atakase
nawe mweupe tucokere hau nawe niguo turugame. Sisi ni wenye dhambi, sisi ni wenye dhambi, unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa, unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa. Ame tondu ndina haroma ndukareke ngirikia ndikarege guthaka karumba ka Mpogorava. Yakuza arari hatia unjirire Mpogo, unjirire getagwo Mpogorava. Nie ndirathomera ndirandikirwo ni karumba ni gakaindo varumba ni kawendo koguo rumba jimbi igwa riu ino haro ri gathoni kikosa wethe gwa kuinuka gathoni ai tu ni atia mwana witu ma nake muthungu murauga ni ndakinya muthungu mwiro wa Kayundai ni aya komo aya guku igwa tabarira ya wathire kuri ta ni mumurike muthungu mwiro ni urathwo kuria wathire haya mundu gwitwa riri Brown Yakuza maundu maria wina muma no uturihire ati gwetha githurige kuru tondu na gigikuru atane kiumekete ndinegetikanini nabuni amini ndiratambura ukuru kuria nginya ciaritaya ngaroga turune nie ndoiga we no uria ciaritaya ndukaine we no uria ciaritaya ndukaroine we no uria ciaritaya nie tinie no wethe githuri githema Brown Yakuza wauga utigete arume minji akere Yakuza wauga no ndukaroine ndarega twina Mpogorava nigurie twathi turekereirie so Mpogorava athakire karumba kamwe tucoke tuthake githuri githe na gathoni aya no kumuthakira tukumuthakira tu Brown Yakuza unione kando lazima unilipe vizuri neigagerera ndagiko tari wina ndio namba yake ya thimũ ni 07 ama ni 07 tari wina ndio ai by the way kai mataramurika kai niki maguta mangi mutatambura tata producer ndamburaga ire mwe mani ndamurika ihana wega ebu mulika hapa tata na ndio ai munene wako he karumba kwa ndaguinire wina ndio ai we nä gä thuri gä the sawa twä kä rere karumba kau tåmbe tå thake Mpogorava hiyo rumba atä gä thuri gä the nä gä tå nä gä kå rå må ndå wa karatatå ma nä ndå icio ndamci mwarä wa ndång'å Queen ya Kandara ä kenete gå kå Queen ya Kandara ä na kä rä a må thå kå mi nä twamå thakä ra ucio ni akenete nä gå thakira nä akenai muno arauga nä kä a hau thank you twetereire rumba ä yo tå korwo tå gä thiä rumba må ndå å gwä two ndamana ndä rakuona må no Rose Njeri akauga haya nä ndakorwo ngä thoma Rose Njeri nä rå rakorwo rå gä å ka biå rå kä te ihenya Brown Yakuza jamba å yå arabu rä tå tå me å rä a ngeithi Brown Yakuza kwä Wambui wa Boss aya by the way no Yakuza nä egå kinyia kweri ndangĩaga gå kinyia nä nä njå wä nama muno Brown Yakuza twakå hoya å kinyie ngeithi ici na citigacererwo må no å kinyä rie Wambui wa Boss na Regina Gacuma by the way na ndå rä ramenya ndä rarä må rwaru we nona mathä na mandä namo we no mä ru mwä rä waku nä ona å ngä rwara må ndå ndamenyaga matata nä we må rathime twetereire kä rä a rumba ä yo nä kä o tå ramba kå rä a rä a må cene yao tata nä we wä må ra ndå rä ramenya ndä rarä må rwaru nä ndiramenya ndora wega nä å kå menya anyway nä sawa rä u haya tå thiä na mbere må ndå twa Brown Yakuza Baki sukati kundinga mae nyanga ina mopali nakai pantalo mukamba mama tukanana kasuki sambila belango ya patu nikwela yanga ina sheli sukari litama na yembaki sukati kundinga mae
Nyakai na mopari nakai pantalo mukamba mama tukanana Tasuki sambila melango ya patu Nikwela yanga ina sheli Sukari tetama Oh, oh, ngaina ya oh La yembi kombo ya banade Oh ya ngaina ya oh Di pala yang gaya banade Ae Oh, oh, ngaina ya oh La yembi kombo ya banade Oh ya ngaina ya oh Gagambi ya puna banade Ae Ini oh ngaina ya oh La yembi kombo ya banade Oh ya ngaina ya oh La yembi kombo ya banade Ae Joana mbona niwaga sura kwa mmoja mmoja. Hiyo Kongo ifikie kaka, imenifikia asante sana. Haya kama boy wako somo wetu. Regina Gashumba Williams. William kana ya kwa wewe. Gashumba wadogo. Kama tegene nako ya bwana wito. Kaje kapo. Okakohora kihaji ukende. Henkina gande na yoru Manati na oru Ni mwana sedi koishi Nechigo itetie kirasi Kirasi ke kyoko igua Nekira kia wagi Nagetire nagethimi kia joi no kwa nangapia Nagetire nagethimi kia joi no kwa nangakati Weta githuri gethe Githuri getoro Tondo nage gekoro Otane kiume kendo Tiragende kanini Namuni amini Ndira tambora okoro Korea kinya cia okoro Nageturo nendoiga Korea kinya cia ritaya Wewe unaweza kubali. Roho jora jabe na ole. Yake mama kera Ekweza keiki ke mama Tondona wakinya hau by the way leo kauga githuri gethe no eno oretha githuri gethe thire bo tu wetia Kweza githuri gethe githuri gekoro Tondona gekoro Matane kiume kendo Bila yande kanini Namuni amini Ndira tambora okoro Korea kinya cia okoro Ona tata neho igai Korea kinya cia ritaya Mesarimika sana Wambina nokiura kaimana Gathoni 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 he Orire na mberi ya mikongwe Oiye ya nadiwe uro Uketane na mami wanyu Gathoni switi gathoni he Nare kora ya gesaria mesa Gathoni joke twikyo iki Ndakinya kwanyu ndahe oro Gerera mono Emahetia mare kundakire Maitu mwakira kara Toka mucie ngarama ya taro Gathoni nikurea Ando maiguaga ngĩgwĩta Gathoni switi gathoni he Magatheka makenga ũrĩra Gathoni manyitoreire Manjĩkĩrire meciria maingĩ Akiri ciakwa itinĩra-inĩ Itherũ nĩ wathũkirie kĩongo Gathoni nĩwe ũmenyaga Ndoraga mbica yaku ndamĩona Ndarĩrarĩra mũno Ndamenya ndiũĩ kũrĩa wathire Ngoimwo nĩ ngoro niĩ Keyũria kana nĩngakuona Gathoni njokwo nĩ thayũ Ndoraga mbica yaku ndamĩona Ngarĩrarĩra mũno Ndamenya ndiũĩ kũrĩa wathire Ngoimwo nĩ ngoro niĩ Ngeyũria kana nĩngakuona Gathoni njokwo nĩ thayũ Thank you muno mundu wetwa Ndaya Gituro nyambende mulike tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ kũrũgamia andũ metagwo High Height Production nĩ maofaga maũndũ ta mayo live streaming services, wedding coverage, burial coverage, photo and video shoot, event organization na graphic design. Ngai wa moya mũrathime mũno nĩ gũkorwo nĩ twanjirie hamwe na inyuĩ na nginya rĩu twathiĩ kũrĩkia ndenda Ndaya Gituro kwake mũgeithie ageithanie kwao ageithie no mere ũrĩa wĩtagwo mĩtambo-inĩ Mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Sky Cable TV ngatĩĩka mũno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ kwanyu na ngamba ngamũcokeria ngatho cia ngoro gĩtina kabisa. Ngai amũrathime mũno. Amen. Ngwenda kũgeithia
andå a gwitå gä turå aciari akwa arata andå othe akå rä a gwitå gä turå kumania na hau njoke ngeithie må ndå wothe wetwo fani wa kanda ya gä turå ndä mwä re nä ndä mwendete nä hotagwo nä wendo wanyu koguo Ngai amå rathime Brown na timu yothe ya kanda ya gä turå Brown nä å koragwo akä manage kanda ya gä turå by the way kabisa koguo nä njamba njega muno ndacokia ngatho cia ngoro gĩtina inyuothe mũsapotaga kanda ya gĩturo Ngai amũrathime ndikũmũgweta na marĩtwa ngũmwĩra o inyuothe in general Ngai amũrathime mũno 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 ndũkĩmere ũrĩa wĩtagwo ha marĩtwa njĩtagwo kanda ya gĩturo ũngĩthiĩ mwena wa Facebook ũkwandĩka kanda ya gĩturo ndĩna group kũu no ũbuate mwena wa YouTube ũngĩĩta kanda ya gĩturo ũngĩthiĩ kũu nĩ ũkuona nyĩmbo no ũgerie subscribe nĩ ngũkorwo ngĩteithĩka na nĩ ngũcokia ngatho mũno thengi muno mundu gwitwo kanda ya gĩturo hi na ndonire nĩ Saturday out vest kana Sunday nĩ Friday ngakorwo harĩa Outvest guo Saturday ngakorwo handũ hetagwo Kamũgũnda bar kũrĩa mũciĩ wa Orokarao naguo Sunday tũtigagĩthambia njenga wa nyina mũkuha harĩa ũguo Outvest ũcio reke ngwĩre ũcio no nginya tũgathambia mwana kĩu gĩtiragĩciarirwo kĩgaciarwo Sunday nĩguo gĩgaciarwo nĩguo tũgagĩkĩra bash nĩguo tũgagĩkĩra gĩaciarirwo tũgĩthambie tũkĩrathimithie aragĩtanga andũ tũtanga nĩ ũndũ mũnini atĩrĩ koguo Sunday tũcemanie Outvest tũgĩthambia mwanake ũcio nĩ cambĩki witũ tũmwendete mũno mũndũ witũ njenga wa nyina mũkuha tũgacemania kũu ũguo Outvest tũkamũthambie kũu ũguo kanda ya gĩturo ngatho ciakwa ngaciamũkĩra nĩ ndakena mũno magũgwĩta rĩngĩ na ũgacoka kũndũ gũkũ ta makati ũndũ wa kawaida na ndirĩkĩtie hamwe na management no ngoka rĩngĩ thengiũ mũno hamwe na management yothe ya gũkũ Sky Cable TV Kenya nĩ akenu mũno nĩ ũndũ waku Ngai wa muoyo akwende na gwĩke wega mwĩrori na mũthikĩrĩria kumenya twanjani nawe nginya hĩndĩ ĩrĩa twathi kũrĩkia ningĩ rĩrĩa gũkũ maite kũigua wega na ta makau nĩ honire biũ ndĩraigua ndĩ sawa ndĩraigua ta ingĩrũgarũga biũ Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega mũtikagerie kuma hau ũguo muikarage o hau ũguo mũgabuata tabarĩra ciothe cia Sky Cable TV na ũndũ wothe ũrathiĩ na mbere gũkũ mũgatumaga thutha mũtigatũrekagĩrĩrie tũtwaranage hamwe Ngai amwende na mwĩke wega nginya mũthenya wa Monday nĩ ndĩmwendete mũno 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 kuma moya mwende na mwĩke wega kwa Irene see you akĩrĩ andĩkĩrĩ nakĩo mama Silu gĩa kũrĩ ciana ciakwa Munyeni, wena gachana ndoga kengeta tanguku